Ngatho cia mwanya mwĩroreri, nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ na mũtungatĩri wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Reverend Njũgũna wa kũrĩa Juja KAG e haha, na tũgũtigithania nake nĩgetha tũkĩigue ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmĩtwo nayo nĩ Ngai, tondũ nĩndĩramenya atĩ hena ndũmĩrĩri atũmĩtwo nayo na nĩ yaku we ũratwĩrorera, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra nĩ ya Gũkengakenga Sunday Edition, na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot. Reke rĩu njĩtĩkĩrie mũtungatĩri atũgeithie, tũmenyane nake, na thutha ũcio agĩtũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa oka nayo gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Mũtungatĩri, Ĩni ũyũ. Nĩ wageithĩka? Nĩ ndageithĩka mũno mũno. Mwathani agocwo. Jesu arethe mũno. Amen. Amen. Ndiagĩkena nĩ gũkuona na gũkinya na thayũ. Ona niĩ ndakĩra gũkinya gũkũ kwanyu. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩ karibu mũno. Ĩĩ. Na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Thank you. Na tondũ maũndũ nĩ maingĩ na nĩndĩrenda ũtũhe kiugo rĩ, Nĩguo. Reke ngũhe kanya wambe ũgeithanie mũciĩ, ũgeithie eroreri arĩa matwĩroreire. Ĩĩ, nĩguo ngwĩka. Ĩĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri witũ wa ũmũthĩ wa Gĩkũyũ TV, tabarĩra ĩno ya Kenga Kenga. Niĩ njĩtagwo Reverend James Njũgũna Mwangi wa kanitha wa Kenya Assemblies. Thiĩ na mbere na gwĩtorera, thengiũ mũno. Thank you. Kanitha wanyu ũrĩa ũtungataga ũkoragwo ha? Kanitha ũrĩa ndungataga ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Juja, ĩyo nĩ kaũntĩ ya Kiambu. Juja ũkambata rũgongo hanini handũ hetagwo Mĩrĩma-inĩ. Mĩrĩma-inĩ. Wakinya kũu nĩ ũkuona kanitha wĩtagwo Kenya Assemblies of God, KAG. KAG. Handũ hetagwo Mĩrĩma-inĩ. Mĩrĩma-inĩ. Rĩu kũu nĩkuo ũtungataga? Kũu nĩkuo ndungataga. Ndakũria ũguo nĩ tondũ nĩ ngwenda arĩa maratwĩrorera rĩ, no maige mũhunjia ũcio nĩ ngwenda ona niĩ akandungatĩra mũthenya wa Sunday. Nĩkĩo ndakũria harĩa mũkoragwo. Na ningĩ ona tũgĩthiaga na mbere, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ namba ya thimũ hihi ũhũthagĩra? Ĩĩ, nĩ ndĩ namba ya thimũ. Namba ĩyo tũkamba kũmĩheana mbere nĩgetha mũndũ aikare nayo, ndekũhũra thaa ici, no twaima mĩtambo-inĩ rĩ, andũ nĩ megũkũhũrĩra. Ĩĩ, nĩguo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 250 956. No njokere rĩngĩ, 0721 250 956. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ. Thengiũ mũno, mũtungatĩri. Nĩguo. Na tũtanaingĩra kiugo-inĩ, kaũndũ o kanini, kano kanini kegiĩ ũira waku, nĩ tondũ o mũndũ nĩ arĩ ũira, aliye na mwana ako na ushuhuda. Nĩ tũkwenda kũigua ũira wa ngoro yaku nĩgetha tũkĩingĩre kiugo-inĩ. Amen. Niĩ ndĩ mbere yaku mwĩroreri, hunjagia ndĩ mũhonoki, nĩ tondũ nĩ njũĩ ũira wa ma atĩ Ngai nĩ ahonokanagia na nĩ ahonokirie niĩ, na nĩkĩo ndungataga ndĩ mũhonoki kanitha-inĩ ũcio wa gwetwo wa KAG. Ĩĩ. Nĩ wambia kũhũra, tũkũmerĩte matikahũre thaa ici. Ĩĩ, nĩguo. No nĩ wega ũgĩkorwo ũkĩmĩkĩra silent kana vibration nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere wega. Ĩĩ, nĩguo. Njũĩ andũ no nginya makũhũrĩre thimũ, no rĩu nĩ tũkwamba kũmĩhoria hanini, kũmĩkĩra vibration kana kũmĩkĩra silent nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere wega, na angĩkorwo nĩ warĩkĩrĩria kana warĩkĩrĩria ũkĩnjĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere na kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtungatĩri, o harĩa tũgũtigĩire, tũkũmataragĩria, tũkũheanaga ũira wa ngoro yaku, no nyende tũgĩthiĩ na mbere. Yes, niĩ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Amũrũka sub-location, that is in Kandara, na gwitũ nĩ handũ hetagwo Gatumbo. Nyumĩte thĩinĩ wa famĩlĩ yarĩ thĩ mũno, no kĩndũ 1995 nĩguo Mwathani ahonokirie thutha wa kũhĩtũkĩra kwĩ maũndũ maingĩ moru, ngĩgarũrũka ngĩmenya atĩ Jesu nĩ ahonokanagia, na nĩkĩo ndĩna wĩra wa Kristo ũmũthĩ, atĩ Jesu nĩ ahonokanagia. Ah, thank you mũno, mũtungatĩri. Na nĩ tondũ wa mahinda na mathaa, no nyende ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ woka nayo gũkũ gwa Gĩkũyũ TV? Ndũmĩrĩri ĩrĩa ndoka nayo mũthenya wa ũmũthĩ gwa Gĩkũyũ TV ĩraria ũhoro wa gũkũmenyithia kana gũkũririkania atĩ nĩ ma biũ nĩ kũrĩ Ngai na ũthamaki wa igũrũ nĩ wa ma. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri itũ ya ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ Ngai na ũthamaki wa igũrũ nĩ wa ma. Nĩ wa ma. Tũthiĩ na mbere. Amen. Ngwambĩrĩria na ũira ngwĩre kũrĩa ndũmĩrĩri ĩno yumĩte, nĩ tondũ mwaka wa 2018, Kĩndũ mweri-inĩ wa 11 nĩ ndagĩire na mũtino. Na mũtino ũyũ warĩ wa anake matonyire gwakwa nyũmba, arĩa metagwo aici. Na ndĩrenda ũnyite ndũmĩrĩri ĩrĩa njega thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, nĩ atĩ he ũndũ mwega ndonire thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩno mĩkora yatonyire nyũmba-inĩ gwakwa rĩ, ũmwe wao nĩ angũthire na ithanwa mwena wakwa wa ũmotho, na ngĩkora nĩ ndagwa thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndagwaga thĩ rĩ, ngĩona muoyo wakwa ũkiuma thĩinĩ wa mwĩrĩ, na ngĩona nĩ ndatiga mwĩrĩ gũkũ thĩ. Ngĩcoka ngĩona ngĩambata, na ngĩona tũrĩ aingĩ mũno twathiaga mũthenya-inĩ ũcio. Na ũhoro ũrĩa wangegirie mũno rĩ, nĩ kuona ndonire mwena wakwa wa ũmotho kwĩna araika mekĩrĩte nguo njirũ, na mwena wakwa wa ũrĩo kwĩna araika mekĩrĩte nguo njerũ. Andũ aya araika acio othe, wĩra ũrĩa marĩ naguo nĩ wa kwamũkĩra andũ arĩa maimaga mũhuro wa riũa. Na niĩ ngĩkorwo ndahingũka maitho, ngĩrigwo nĩ kũ ndĩ, no nĩ ndagĩire na kanya ga kwĩrorera ũrĩa gwekĩkaga. Ngĩona araika arĩa aya mekĩrĩte nguo njirũ marĩ busy mũno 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 makĩamũkĩra andũ ao. Ngĩcoka ngĩona mwena ũyũ ũngĩ, wa andũ arĩa mekĩrĩte nguo njerũ, matiarĩ busy mũno, andũ matiokaga mwena ũcio kwa ũingĩ. Ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire kĩeha. Ndĩ o gacagaca ũndũ-inĩ ũcio rĩ, ngĩkora ndoria atĩrĩ, nĩkĩ we ũreka haha? Ngĩkora nderwo atĩ ihinda rĩakwa ti ikinyu rĩa gũkĩra hau. Rĩrĩa ndacokaga mũhuro, ndacokire mũhuro wa riũa rĩ, nĩ ndagĩire na gwĩciria ũhoro wa maũndũ macio ndonire, na ngĩgĩa na kĩeha mũno ndamenya atĩ ngĩmenya kana ũndũ ũrĩa tũtũraga tũthomaga kiugo-inĩ kĩa Ngai atĩ nĩ wa ma, ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Ũguo nĩguo kũrĩ, atĩ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa ma. Na gĩtũmi gĩkĩ, ũndũ ũcio watũmire njikarage ndĩharĩirie nĩ ũndũ wa ũthamaki ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ũrĩa Jesu okire nĩ ũndũ waguo, nĩgetha andũ othe makagĩa na muoyo ũcio wa tene na tene. Ũndũ ũcio nĩ wa goro mũno ma makũmbĩ, na korwo andũ aingĩ maũmenya, mangĩheana mĩtũrĩre yao ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩguo mĩoyo yao ndĩkanore. Na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa Thaburi 14 mũhari wa mbere. No nyende ũtũthomere hau, na ũhoro ũcio nĩguo twĩ naguo. Aha, Thaburi 14, mũhari wa mbere. Wa mbere. Irimũ ciĩraga atĩrĩrĩ, gũtirĩ Ngai. Ciothe ciendete o ungumania, na ciĩko iria ciĩkaga no cia ũũra-thoni. Gũtirĩ ona kĩmwe gĩacio gĩĩkaga ũndũ mwega. Nĩguo mwĩroreri, ũguo waigua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga, nĩguo nĩ kũrĩ andũ maugaga gũtirĩ Ngai. No niĩ mũthenya ũcio ndonire ũndũ ũcio ndamwĩra, nĩ watũmire njeherie nganja na ngĩmenya atĩ Ngai arĩ kuo, na ũthamaki wa igũrũ nĩ wa ma. Na we wĩ hau mũciĩ-inĩ gwaku, mwĩroreri witũ, no nyende ngwĩre weherie nganja, tondũ irimũ nĩcio ciugaga atĩ gũtirĩ Ngai. Mũndũ wothe ugaga atĩ gũtirĩ Ngai, mũndũ ũcio ndarĩ na ũmenyo. Ngai arĩ ho. Ngai ekuo, na nĩ egũtũra, nĩ egũtũra nginya tene na tene. Andũ arĩa mendaga gũgatũrania na Ngai ũyũ rĩ, no nginya mamenye ekuo, macoke meharĩrĩrie ũhoro wa ũrĩa magatũrania na Ngai ũcio matukũ mao mothe ma tene na tene. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, no gũkorwo kwĩna ũgwati mũno, tondũ thĩinĩ wa Thaburi yugaga atĩ matukũ ma mũndũ nĩ mĩaka 70. Thutha wa mĩaka 70, nĩ ũrĩ weyũria mũndũ athiaga kũ? Nĩ ũrĩ weyũria twakĩra hau rĩ, muoyo wa mũndũ ũroraga kũ? Ndĩrenda gũkwĩra, thutha wa gĩkuũ gwĩ kũndũ andũ mathiaga, gwĩ kũndũ mathiaga, nakuo kũu nĩ kũrĩa mĩoyo either ya andũ arĩa thingu kana ya andũ arĩa ehia ĩthiaga. O toguo gũkwĩrĩte hau mbere atĩ araika arĩa oru nĩ moyaga andũ ao, na araika arĩa ega makoya andũ ao. Rĩu araika acio kũrĩa megũgũtwara rĩ, kũu nĩkuo gũgatuĩka kwanyu tene na tene. No nyende ngwĩre mũthikĩrĩria wa kana mwĩroreri wa Gĩkũyũ, ũmenye ũũ. Bibilia ĩyo wĩnayo mũciĩ ĩkuĩte ũhoro wa ma, na ũhoro ũcio wa ma nĩ ũgagũtuĩra cira mũthenya ũrĩa ũkaima mũhuro wa riũa, hĩndĩ ĩrĩa Jesu agakorwo akĩoya kanitha wake. Makombe no nyende eroreri aitũ a Kenga Kenga mũthenya wa ũmũthĩ mamenye atĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma, Nĩguo. Wa ma biũ, na gũtirĩ nganja. Na njĩra ya gũthiĩ thĩinĩ wa njĩra ĩno ya gũkinya kũrĩ Ithe witũ rĩ, no nginyagia twĩtĩkie Kristo ta mũhonokia wa mĩtũrĩre itũ. Mũndũ wothe ũreganĩte na ũhoro wa ũhonokio, mũndũ wothe ũreganĩte na mũrũ wa Ngai, na nĩkĩo Jesu arutirwo nĩgetha we mwĩroreri ndũkanore. Niĩ ndĩ na ma, nĩ ndonire na maitho makwa. He handũ itanamwĩra atĩ ndahingũra maitho ngĩona mĩrango ĩrĩ kũrĩa igũrũ, kũrĩa andũ othe matwaragwo. Mũrango ũmwe warĩ mwena wa ũrĩo na mũrango ũrĩa warĩ mwena wa ũmotho. Na ũndũ ũyũ ti kĩroto, nĩ ũndũ ndonire hĩndĩ ĩrĩa ndagũthirwo ngomete, nĩguo ndonaga maũndũ macio. Na ndĩrenda ngũmĩrĩrie na ngwĩre atĩrĩrĩ, wona waga kwĩrira, wona waga kũrũmĩrĩra Jesu, wona waga kũrũmĩrĩra ũthingu, waga kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa Ngai endaga, ũira wa ma, jehanamu nĩgakorwo ĩgwetereire. Nĩguo. Nĩ tũgarũrĩte kanitha wa ũmũthĩ, na kanitha ũgatuĩka kumagia kũrĩ atungatĩri ona nginya kũrĩ andũ arĩa ecirika. Ũhoro ũyũ ũkaga gwĩkĩrĩrwo mũno, naguo ũhoro ũrĩa wahunjagio tene wa atĩ Jesu nĩ aracoka ũkaga kũiguĩka na matũ-inĩ ma andũ aingĩ. Nĩguo. No ithuĩ twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũkwĩre ũũ, atĩ ũhoro ũcio nĩ ũrabatara wĩmenyerere mũno. Nĩguo. Nĩ ũrabatara wĩkĩrĩre ũhoro wa ũthingu ũcio, ũhoro wa marĩ gũtuĩka candidate ya gũgatũrania na Ngai rĩ, ti gũtuĩka mũthii wa kanitha. Gũtuĩka candidate kana mũndũ ũrĩa ũgatonya ũthamaki-inĩ ũcio hamwe na Ngai rĩ, ti gũtuĩka wa kwaya, aca. Ti gũtuĩka memba, ona angĩ nĩ marĩaga mũgate mageciria nĩyo njĩra. Ĩyo ti njiganu gũtuĩka atĩ nĩ qualification ya gũtonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Tathikĩrĩriai, gũkũ thĩ nĩ gũkoragwo na godfather, andũ arĩa mateithagĩrĩria mũndũ nĩgetha mũndũ atonye kawĩra handũ hana ona kana kambuni-na. No ũhoro wa matu-inĩ gũtigakorwo na godfather, gũtigakorwo na godfather ona ũmwe. We nĩwe ũgatũma ũtonye kuo. Tareke itanarĩkia karũgano gaka ngwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ wangegirie mũno nĩ kuona athamaki, ngĩona atungatĩri, ngĩona thĩni, ngĩona anene a makanitha, amwe ao makĩamũkĩrwo nĩ araika acio mekĩrĩte nguo njirũ. Ngĩgĩa na kĩeha mũno na ngĩmaka ndona maũndũ macio ndonire. Ngĩcoka ngĩona mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ mũthĩni akĩrwo nĩ araika mamwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ well done, nĩ watoria. Ngĩgega mũno ndona mũndũ warĩ na indo akĩamũkĩrwo nĩ araika a kwa ngoma. Ngĩcoka ngĩona mũthĩni akĩamũkĩrwo nĩ araika arĩa atheru, nĩgetha athiĩ atwarwo kũrĩa andũ arĩa atheru matũraga. Tareke ngũrie we mwĩroreri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, no ũkorwo wĩna indo na no ũkorwo ũtarĩ, no ngoro yaku rĩ, we ũmĩigĩte kũ? Ndathoma maandĩko mangĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, makiuga atĩ Jesu nĩ agatũma araika ake nĩgetha moke moe andũ arĩa othe magakorwo meharĩrĩirie ũhoro wa gũcoka kwa Jesu. Nĩguo. Na acio akamoya, acio nĩo magakena nake nginyagia tene na tene. Mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, we wĩha nĩ ũrĩ weciria, nĩ ũrĩ weyũria kana no magũkenerera na maũndũ ma mũhuro wa riũa? Nĩ ũrĩ weyũria thutha wa mũtũrĩre wa gũkũ thĩ rĩ, we ũgathiĩ kũ? Mũico waku nĩ ha? We maumĩrĩra maku magagũtwara kũ? Andũ aingĩ nĩ marateng'erania na indo, na nĩ njega tondũ nĩ tũteithagia gũkũ mũhuro wa riũa. Ona tũtarĩ na indo tũtingĩhota gũkorwo gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Indo icio nĩ cia bata mũno, no hena kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, na nĩ we kũhakikisha atĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrona ũrĩa ithuĩ tũcambicũrĩte ũhoro wa Ngai. Andũ magekaga ũrĩa mekwenda, andũ makaragia ũrĩa mekwenda, andũ makehumbaga ũrĩa mekwenda, andũ na mũndũ aka o mũndũ na mwĩkĩre wake. No ũira wa ma nĩ ũyũ. Kwa Ngai kĩrĩa gĩkarorwo nĩ ngoro yaku na mĩtugo yaku ĩrĩa warĩ nayo gũkũ mũhuro wa riũa. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ mathiko ma andũ arĩa metagwo kanitha ũmwe wa ũretagwo independent kana makanitha maingĩ maugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maraikũrũkia mwĩrĩ ũcoke irima-inĩ rĩ, makauga atĩrĩrĩ, atĩ mwĩrĩ nĩ ũgĩtuĩke tĩri, naguo muoyo ũcokerere mũũmbi, naguo mũhu ũtuĩke mũhu. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weyũria makũmbĩ, mũhu umaga kũ? Thĩinĩ wa Bibilia yothe gũtirĩ handũ handĩkĩtwo mũhu, no mũhu ũyũ waimire thĩinĩ wa kĩama society ya atungatĩri amwe makĩonerera atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndarĩkia wĩra wakwa wa gũikarania nawe, we ũrarĩ mũciri kana nĩ ndĩrakũĩ, no akorwo ũrarĩ na mĩtugo mĩũru rĩ, no akorwo ũrarĩ mwaganu rĩ, rĩu andũ arĩa aganu nĩo magaikio jehanamu, na nĩguo gũgakorwo na mwaki ũrĩa wakaganaga mwaki na ũbiriti, na kũu nĩkuo mũhu umaga. Na ũguo waigua andũ acio makĩgweta ũguo, angĩkorwo nĩ ũrĩ waigua, ũmenye mũhu umaga handũ hena mwaki, na mwaki ũyũ ndũgakorwo wĩ wa ngũ, ũgakorwo wĩ wa andũ arĩa othe arĩa matũrĩte maregete ũhoro wa ma. Hihi we nĩ ũregete ũhoro wa ma? Hihi we wĩ njĩra-inĩ ya ma? Makũmbĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria toguo ndĩreka atĩ mbere-inĩ ndio mũtungatĩri oro ũguo rĩ, tondũ nĩ ndungatĩte mĩaka almost 20 rĩ, ndiarĩ serious na ũhoro ũyũ ta ũmũthĩ ũyũ, tondũ mĩaka ĩno ĩrĩ ona ngorwo mĩkora nĩ yokire na ĩgĩkua indo ciothe na makĩndunya nginya ngari, no mũthĩ ndĩrĩ yoneka. Ũndũ ũmwe wa goro mũno watũmire ndekere andũ acio nĩ ũrĩa ndonire niĩ ndacoka mwĩrĩ-inĩ rĩ, ngĩgĩa na kanya ga kũmenya ũndũ ũngĩ itaroĩ, na kumagia hĩndĩ ĩyo nginyagia ũmũthĩ ndũraga ndĩmenyagĩrĩra. Ĩno nĩ mĩaka 2 na thikũ cigana ũna ĩhĩtũkĩte. Nawe ndĩrenda ngwĩre ũũ, ũhoro ũyũ twaheirwo nĩ wahunjĩirio Sunday, mwaka mũgima ũtũraga ũheagwo ũhoro waguo, no ndũigana gũcenjia. We ũkenagio nĩ rĩtwa rĩa kanitha kũrĩa ũthiaga, ũrabatara kũmenya ũũ, marigĩrĩrio atungatĩri othe nĩ magatuĩrwo ta ũrĩa ũgatuĩrwo. Andũ othe a thĩ, andũ arĩa tongu, athamaki a thĩ, andũ a mĩhĩrĩga yothe, gũtirĩ mũndũ ũtakauna iru rĩake mbere ya Ngai, na mũndũ aheo mũcara kũringana na wĩra wake. Ũũ nĩguo ũira ũrĩa ndaiguire, no nyende gũkorwo ngĩra andũ atĩ Jesu, Ngai arĩ kuo, na ũthamaki wa Jesu ũrĩ ho na nĩ wa ma. We wĩna nganja hau mũciĩ-inĩ, ona gũngĩkorwo ũragera thĩna ũrĩkũ, ona gũngĩkorwo wĩna ng'aragu ĩrĩkũ, ũndũ ũmwe mwega ũrabatara kũmenya nĩ atĩ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa ma na wĩ kuo. Jesu arĩ muoyo, nĩ agwetereire nginya ũmũthĩ. Jesu akĩrora thĩ rĩ, endaga kuona andũ andũ makũmbĩ matoretie waganu wothe wa thĩ na maũndũ marĩa mothe mekagwo mũhuro wa riũa, atĩ mone andũ aya nĩ marĩkĩtie gũtoria kana nĩ marĩkĩtie gũtoria ũũru, makaingĩra mwena-inĩ wa ũthingu. Na ũndũ ũcio nĩguo Jesu nginya ũmũthĩ atũraga aroraga. Ona rĩu ũrĩ hau mũciĩ-inĩ, ndĩna ma no agũcũthĩrĩirie ũrĩa ũrekire ira, kũrĩa ũraire, ciĩko ciaku ciothe no aragũcũthĩrĩria nginya ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa mwega rĩ, nĩ ũcenjie njĩra yaku. Njĩra ĩyo yaku rĩ, ũmĩtue ya kũgĩa na ngwatanĩro ĩrĩa njega na Ngai waku, nĩ amu wona weka ũũ rĩ, gĩkeno na kĩrathimo kĩ igũrũ rĩaku. Makũmbĩ, itanarĩkia, no nyende ũthomere thĩinĩ wa Thaburi 86 mũhari wa 8. Thaburi 86 mũhari wa 8. Hĩ, kiugo nĩ kĩega kĩu. 86 na twĩ mũhari wa 8, ĩkaiga atĩrĩrĩ, "Gũtirĩ ngai ĩngĩ ĩhana tawe, Mwathani, na hatirĩ ona ĩmwe ĩkĩte ũrĩa we wĩkĩte." Mwĩroreri, ta thikĩrĩria haha. Gũtirĩ ngai ĩngĩ gũkũ mũhuro wa riũa ĩhana ta Ngai ũrĩa wĩtagwo Jehova, Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Andũ nĩ makoragwo na ngai ciao, kwĩ makĩte cia mahiga, kwĩ macũhĩtie mĩtĩ, kwĩ mathondekete mĩhiano ya nyamũ, na mĩhianano ĩyo yothe makauga nĩyo ngai yao. No maandĩko maya maratwĩra atĩrĩrĩ, Atĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yaraga riũa ona igũrũ gũtirĩ ngai ĩngĩ ĩhana ta Ngai ũyũ witũ, ĩhana ta Ngai ũyũ witũ, nĩ ũndũ ona mawĩko make nĩ makĩrĩte ma ngai ingĩ icio ingĩ ciothe. Ngĩthiĩ kũrekereria mwĩroreri, angĩkorwo gũtirĩ ngai ũngĩ rĩ, ndũkĩmenye atĩ Ngai ũyũ waragia ũhoro wa ũthingu ena bata na ngoro yaku na mũtũrĩre waku wa thutha. Nĩguo. Ũcenjie na ũgarũrũke. Ngai akũrathime mũno ũgĩcenjia. Amen. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Na nĩ ũgũtũririkania rĩngĩ harĩa ũtungataga, nĩ tondũ he mũndũ waigua no nyende kũgayanaga kiugo ta kĩu o mũthenya. Niĩ ndungataga na kanitha wĩtagwo Kenya Assemblies of God kana KAG. Kanitha ũcio wĩ kũrĩa Juja, handũ hetagwo Mĩrĩma-inĩ. Ũngiumĩra stage ya umĩte na Nairobi igĩrwo flyover-inĩ hau igũrũ stage ya Juja, nĩ harĩ barabara ĩtagwo Juja Gatundu Road. Kumagia hau barabara-inĩ kwambata ũguo nĩ ũkwambata kĩndũ kilomita 5, na hau nĩho kanitha witũ ũrĩ. Asante sana. Geithia andũ maigana ũna, ũtũhe namba ya thimũ, na ningĩ rĩu nĩ ũgũtũhingĩra na mahoya. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ ngũcokera o rĩngĩ, nĩ 0721 250 956. Na nĩ ngũcokera o rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 250 956. Nĩ ngũgeithia mũtumia wakwa arĩ o harĩa mũciĩ rĩu, nĩ njũĩ nĩ aranjĩrorera. Ngai akũrathime mũno. Amen. No hakikice rĩtwa rĩaku rĩho ibuku-inĩ rĩa muoyo. Amen. Thank you. Nĩ ngwenda tũhingĩre na mahoya makuhĩ nĩgetha tũgĩkindĩre ciugo icio. Rekei tũhoe. Kũngĩkorwo wĩ hau mũciĩ na no wende gũcenjia njĩra ciaku, cenjia oro rĩu, wĩre Ngai ndongoria na ũmũtue mwathi wa mũtũrĩre waku matukũ maku mothe. Rekei tũhoe. Ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwĩroreri wakwa ũmũthĩ kana mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, nĩ ũndũ ũhoro ũyũ nĩ ũtonyete matũ-inĩ make, ũngĩra ũkĩmũteithia gũtua cira na akĩanjĩrĩria gũtũra na mĩtũrĩre ĩrĩa ĩgatũma agatũrania nawe tene na tene, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩkĩo ndahoya. Amen. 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 Thengiũ mũno mũtungatĩri Njũgũna. Na wagĩcoka kũrĩa Juja, ũgeithanĩrie. Nĩngũgeithania. Mũthenya wa Sunday ũgakĩngeithĩria arĩa ashirika arĩa mũgĩthomaga nao kũu kanitha-inĩ. Nĩngamageithia. Na wĩ wa kĩrathimo mũno. Thank you. Nĩ kiugo kĩega na kiugo itarĩ ndaigua na mũndũ ũngĩ. Ona ũira ũcio rĩ, nĩ ũira itarĩ ndarehe mũtungatĩri haha agakorwo na ũira ta ũcio. Koguo we wĩ wa mwanya Thank you. na wĩ wa kĩrathimo. Amen. Na ndũkĩrĩ karibu mũno gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Nĩ ndakena mũno. Na gũkũ nĩ kũndũ kwega, na we ũrerorera hau mũciĩ, ĩno nĩ TV njega. Thengiũ mũno ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera. Thengiũ. Ũgĩcoka kũrĩa Juja, ũthiĩ na ũtongorio nĩ Ngai, na tũkĩrĩ o hamwe ihinda o rĩothe no ũkorwo ũkĩnjarĩria. Thengiũ mũno. Reke mwĩroreri tũhũmũke o hanini tu, twahũmũka o hanini tu ngorwo ngĩkiumia nja mũtungatĩri, niĩ na niĩ ndĩna kabati kanini tu ga gũka gũtiriha nĩgetha tũgacoka kuonana nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. O hanini tu nĩtũgũcokereria. Wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.